Kikomano kianyitite migabira-ini ka nyarari kiria kirahariririo ni kiama kia FKF hamwe na kiama gia FIFA niguo gukuria mubira wa nyarari matura-ini nigikorirwo gigitirihwo muthi mucii-ini wa Eldoret. Now we have developed leaders, we have developed referees, we have developed coaches. They are the same people we are going to use now to see through the FIFA dream of having more people playing football at grassroots. Kikomano giki kirarehete hamwe atongoria makiria maigana rimwe a mubira wa nyarari matura-ini niguo guthoma na kumenya makiria ciigie uria mangikuria muthako uyu icagi-ini. Kũngĩ nakuo ngucanio itiganĩte rigi-inĩ ya NSL nĩ ikorirwo igĩthakwo mũthĩ iharo-inĩ itiganĩte na kũrĩa kĩrabu kĩa Talanta FC gĩkorirwo gĩkĩandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na kĩrabu gĩa Coast Stima na gũkindĩra mĩto yakĩo ya kũrĩkia harĩ irabu inya njega mũno rigi-inĩ ĩno. Kijana Dennis Owalo ameshafunga mabao 9. Wazito nio mathiĩte na mbere na gũtongoria rigi-inĩ ĩno na pointi 34 thutha wa kũhũra njamba cia Green Commandos na bao 4-0. Gũkũ nao Kangemi makĩhũrwo na bao 1-0 nĩ kĩrabu kĩa Nairobi City Stars. Namna gani Nacio ngucanio cia irabu nene gĩtaro-inĩ kĩa Afrika no irathiĩ na mbere kũrĩa kĩrabu kĩa Nairobi Stars gĩakorwo gĩkiuma kabati ya 0-0 na kĩrabu kĩa Casablanca, nao Gor Mahia macemania na kĩrabu kĩa Petero de Luanda kuma bũrũri-inĩ wa Angola. Kelly's back on his feet though, and Nairobi Stars will have the free kick for the handball. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi. I think there'll be a little bit more than that.